akimwani sawa Mwanake ri na me barabara-ini handuka barabara-ini na me barabara-ini ri mwena uyu ri hena mburi ciohetwo iraria ki barabara-ini nyeki iraria nyeki hau akiga gicicio thi na ihakiri ciuke everything makiambiriria gwika atia kuria story na mutumia akimuonagia giki nikia 800 giki nikia 15 giki ciukite oguo urigana na frame wanyita gatagate ka polisi ciohetwo hau ri ni hari na ndurume wagitariria muturumia ri ndurume kiona Kiko arogamete ici kando riu aonia mutumia iria cia riu kumwe ya yoro ndurume ri kiona ikiona igicoka na thutha urenda turwe edi ikiona ri kene acoka na thutha ngara guka atigeire wira ucio hau ajario ria muico aje gwe ria muico gwendia icicio Ote kido getigia safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Mansaimo nina nigetwo Katta tukihomoka saa 6:30 wanamuka wote wanamuka mpaka wengine wanaimba wakishika wakitoa machozi wanainua mkono juu ukatushika that's the only song that will make them think that they are going to heaven yeah where else Modo no kurathuka kuma giti-ini kia mehia oka hau he DJ yes na watu ngimeona kana rubo ruko rutheru hindi iyo muhuri kana onake no mutheru DJ ndungimenya tono ma DJ maito ni magire mutugo ngeita mindamenya ni wa muthemba uriku na bana ne ndinukagia kindu marigo akimako mahithite hau uguo ukaiguaga ati muiki ucio ukona DJ ikuruka kianda gatiga ndwe DJ ndokage wika aikurukaga akone aharuka akomuyuagira kundu iguru kana auma athie nja ugacoka ukona oka na nyama ungimutuiria wega utwarane nake maitho wega ri hario haria rithie kuiga nyama hakuhi na haria ikarite he metha ikoragwo hau na ndume hau no koneta wita amuheherera akamweherera na enderia andu acio biru yo ni unjigire biru yo na hindi yo DJ icio kuria kwa 3,500 no engite mathabu ma tondu ahura Friday Saturday na Sunday kwa 3,500 ngurithania times 3 ri itiga 25 na githira kiri sawa na tena menyete ni undu wa athaka riu tariu tariu andu riria manyitete wega ri kuna ikagerio magic akama convert magatuika kiria kiranyuo ni kametha kau kamurigiceirie hau kena Leke tuge kena jamba ta igiri na mabeive tamana riu hau ugo niho mundu wake uri agicagurite hau riu ari gicoka gikururie kindu gitagwo bagi yake akiuma uguo ri na tukari tungimakona tuo ri ugacuthi ugona aingirwo leo la bado kametha kau no gakora cheering squad iri anene of course ore boro ri akiro kaigua bu ya uma kametha-ini kau that katebo yes and I drink this man this is the money money gets moving in the club that they are employing. The DJ is on Monday is trying to tell you there is a problem. He gave me a small loan. I sort you out this weekend, coming weekend, because I'll still be working. I'm telling you. Yes. Maisha macio nimo. Na mamata nagia muno especially maciori maona nimeuona ri kwa macikanaga na DJ gucikana na DJ athuri makao kutamenya kuria maumaga metuaga nake twahurwo ru uhurwo ru tu magokira ukona mokira ugacoka giukira uguo kona heherera mwiritu wa kwendia arehe JK igiri itwarirwo DJ toroka mutheka ugenzia ni ndigathie kwa Ngai ogara hivi ale makiyaga tale boro eta roria o eta go ruthu wa mamu makirira they get very emotional the boy you came out dokia Alevi ole to inyanya na nuthu no coka gwa no makiuga ati andu acio
Matikona uru. Matikona uru. Matikona uru. Aza. No ndungima kuri ukimira na mehia. Ukawaina makirira ugecira ati mehia macio ni mathira. Aza. Okoro egitoka kia mutumia mukuru rathamirie. Mundu ndu akwina makirira gitingeheria. Aza. We ni rabatara wari ukwo ri. Ucoke okuo. Uthie ucokie gitoka. Ucokie gitoka haria kiragirire. No kohe mundu regete na thiro wake. Yes. Either ni akurutire wira. Ona ngeina ume wona mukono wa bwana. Yes. Na githe tiguo. Kana wina ati itura reni ndeve makirira. That won't make you a righteous man. No. No, you are still a sinner. And if it happens that Jehovah comes at that particular moment, you are going to hell. Yes. Yeah, there is no other. We are about it. Oguo arefia chonaga kuuri 90% ikoragwo ishu araigwa rwimbo aigwa atale rwimbo rwa Diamond no ile wewe nenda kila meka entertainment yo tiyo ndakiuga rwimbo atale no ta rwimbo rwa Diamond kona mundu anyitetie agwete makerera kona nginya tarera arera akore bauta baithori pio aruta baithori pio gukururwe na kuwe Ogongira kuri andu yukaria kwa mukagu. You know they get very emotional. Yes. But it is alcohol. Ndu anyamu witagwo dopamine. Yes. Ya matonya thini wa miri yao. It makes them emotional. Yes. See. There is no difference. And this one would make you go to hell or to heaven. Yes. Yeah. But sometimes they say those people who they are when they are worshiping, they worship from their heart. Oh, God is not worshipped by good drunkards. Nakunywa pombe ndio sasa unasema una worship. The hypocrites. Other hypocrites will watch you. No, there is no difference. There is no difference. Hypocrites in church will watch you how you are worshiping to see how whether you have the Holy Spirit in you. No, there is no Holy Spirit in clubs. Most of the clubs are red light districts. And the brothers. You sing and then you climb the other stairs. Written accommodation. Available. With the hot water. And the breakfast. After Makirina. Nonsense. Warikia korera. Odio kanekero gisafi. Kena kiruvau. Ale goza biaruvau. Azavude kane. Kiruvau kiga. No tino kina nimeuona kweli mkono wako Bwana. Matendo yako ni makubwa no. Sini hata mazoka nikiuka bata iguru. Uko ya rumu na bainyanya. Yes. Na moka wako eru. Ainiaga no gatuanira. Niwe. No tuera kwa tiriri mutawajua kwa matendo. Watindo iturandika yugatuanira. Hatiriri muthuri. Ni handikitwo wega atiriri. Ni tuli mamenyaga naki. Na cieko ciao. Ndigitira winda hau cini. Nyone nike no apata rumu. Njoke ngire ngaiga ngai no gatuanira. Ndona na ru wathie gwika. Ona rira ngiona. Ngai akihete ugo wa kumenya. Warega kuinuka niki. Kode mole muno ngari ndike kinya muci andu angwire barari. Kagithie nau. Wala andu ketwendi ondueririe ugo lekenera ingira. Atiriri akiri kwara ndono kiingira. Na ndona mukurugamite nake. Edi atiawe. Ago muna inaga nyimbo icio cia kaina. Gugakiaga 11. Yes, atara inuka tondu cihuriro nake DJ ni amenyire mar selection. DJ. Aterie mwiritu wa wira riki. Weita. Weita wekuga rorete. Ino araira makerera. Roruthu wa mamu. Akirira na gathi agaikara thi. Yes. Ageti ongi. Akamwita kamuri haujamaliza bado. Akira kamuri haujamaliza. Hapa hesabu tunavugia kwa 5. Rokaoro nimeona mkono wa Bwana. Akaramuka stage. Ligi. Karuta mastairo kou.
Mukaigaga mundu reke nguire. Yendete Kigooco. Yes. Ataya by the way ni Alevi ariega. Alevi agaku. He's a man on a mission. Yes. Yes. He's a guy on a mission. So okay, tuthikiga Kigooco na kokure tukoro turi. Nganyendete Rugoco. No hatiri handu handikitwo ati niendete Rugoco rwa riu. Riu ndangikitwo ogu. Ati aro ngwari kitore ndero kwa. Mwa kumugoza maigane makamuinira. Tha ici nwe waina. Zabroni no amona guku. Tondu aria twetagirira makomoinira gakwagiriire. Ndirakuria Zabro kana ona Paul Mwaya ima haha. Aca. Ndagicoka akiuga. Ngai no arethia na kuinirwo. Tukahura nyimbo ciake andu ake makaigua wega. Yes. Na aria meno hoti makahota kunyita ciugo icio irerwo ni aini. Na magacirumia. Aria mahana Alevi ri. Makerekia kuina. Makaina nyimbo mataramenya kiria wega githiini wacio. Matithikagiriria ciugo mathikagiriria. Na kora ya beat. Yes. Rumenya karu ati ru rutinge danceka. Ucoka ukagwa mundu amwira atiri hwai ndu akina muno. Ko. Wai onora kigorira DJ Sufa igere hagu uguo ndio ndahuria rwimbo ruria wendete biu. Ati Kigooco giothe by the ndu naima stage. Akuria Kigooco kiriku. Rocio rwimbo raiga atiri. Ati ngai akamoinira waigane makaoina. Ndakoina waigane. Netukwata gutigira maundu maikara wega. Uraikara uguo hoho ete atia. Ukwaga pia gutangigituma menu. Ningi ucio arauta mugambo utari mbia. Atiriri ndakombe ithe. Ogoro wena cio. He's also a man. He's a man. Kana mataire gukiaiko we waga ndithina ndukiruta mugambo gwaku. Arabu. Yes. Hapana. Atiriri. Yes. Yes, na lazima hii mambo ipelekane. As he expected we ubifuataire kuona bia na ithe na brother ciake itire. Matire ndabeti acio. Akome na cio. Ona wakiri arume. Ndabeti acio. Yes. All wanaume. So mugambo uri oho. Is on still there. Yes. Men are still ruling. Guku ground. Tiga no few instances here and there, especially areas iria kwa affected muno ni kinywaji. Wakora mundurume ucio ngiria kinywaji ne muno. Yes. Ni atomokire kuo thiini. No wina kanyamuri. No aguo kuga. Yes. Ona icuri utagwo kurio. Na gikorwo ni urahota go provide. Exactly. There are questions. Especially the basic needs. Yes, kiuria ta kana ni witikitie Ngai. Mundu arakurio guo na wina mbia. Kole mundu ngikuria ati mutumia waku no kureka ande witikitie Ngai. Ni ndio wagucererwo. Ndio wagucererwo. Ole turariria mundu aceragirwo gwake atiriri bakiuragia karetikitie Ngai. Yakureka karetikitie Ngai. Ukinya inyanya. Na wina pia na nimatigeira na ni ahunu. Othe ni ahunu. Na auma toro. Matoro. Aringa murango kumuhingurire. Akuria we unaamini Mungu kweli? Kiuria ndukiundwa gugutiro gicokia. Tondu ciuria cieko ciaku nicio ciaguo kuonania ati ni witikitie Ngai. Exactly. Yes. That is it. Koguo men voices are still being heard and men are still working very hard to make sure that micii ni arugama na ni handa na maica ni twaikara uria magiriire. Tiga no ati tombe tutigane na icio gwire mundu ranjirire arutaga wira wa kwendia icio.
nona andå marå gicio ndiuga nä moä cia kwä rora ä å cio arutaga wä ra å cio nä makua icio cia wä ra na ciä wä ra kogä na buremu kogä na buremu nä kä ritå na ti kä ndå gä a gå thiä å kä gå thithanagia one na no nginya na nä gå thiä nä gå thiå rå ka kå rä a wangä wage må ndå gå kå hå rä ra tondå rä u andå rä icicio icio nene rä kaingä na kaingä kwa cikendio macaruni kå ndå ta barber shops kå nä kuo ciendagio kana hihi må ndå å kwenda tu okorwo na gicicio kinene gia kwionaga akona uria igana to mundu ni akwenda ndui wina gacicio kanini ukenda kuona uria iratu cia kuingira no gaikurukirie ukimurike no riu wina giki ni uhotaga kwirora ugukiiga ruthingo-ini ugacoka thutha ukarugama ukona nginya ukehogora uguo ukona uria wekira exactly atumia ukaruta nguo iyo ugekira engi tondu yo ndina kuiga wega exactly na nä å korwo andå acio magäciårå na gå kå gä thå rai nä å makoraga na gå kå gä kå yå nä å kå makora kä no kå ndå ta kå u å guo makä å rå ria icicio irä kå icio na nä mathiaga nginya kå ndå rä ngä mä ciä kamå hä tå kä ire må butä ti-inä wa hanyu rä u kandera njä raga atä rä rä må thenya å ngä na nderu ngå ithi må no nä andå a ngong'o twarä no må thenya wa Sunday akä njä ra atä rä nä arutaga wä ra å cio wa kwendia kä icicio na rä u må thenya å mwe rä nä må thenya atä warä na riua må no na barabara-inä akä hä tå ka rä magä cemania na må tumia å cio akä mwä ra rä u rä kana no amwenderie kä no amwenderie gä cicio nake akä mwä ra nä na tondå caici ikoragwo itiganä te rä akä mwä ra no acagå re akä mwä ra ä hä tondå na ndä raingä ra gå kå rä reke tå ingä re tondå na må thuri ekuo andeithä rä ria gwä ka atä a gå ra rä kuona å cio nä må ciä na wendo må ingä bas rä u rä mwanake rä rä atonyire rä we nä å yå horo wa atumia na må thuri arä o kå u aikä mwä ra ä hä å twacemania nake haha barabara na rä u arendia kä arendia icicio na nguonaga arä o wega nä må ciä by the way wä na nginya tå mbå ri na ndå tå gombe na ndå thä rå kuona cia må themba å cio må thuri å cio agä kä mwä ra atä rä ona å kä må gå ragä ra rä na riua rä u rä othe rä ndå kä mwe tå maä wanyita onake å cio baithä akiuga nä wega må no akä iga kä akä iga ici ciothe na ithä rä å rä a cigagwo cirå ciumanä te thutha kä rä a kä nene na kå rä a thutha ciåkä te å guo bas akä nengererio kä maä eke atä a anyue na agä kä nyua maä na må thuri å cio agä kä mwä ra atä rä rä ona no ikare haha rä u nyina wa ciana tå thogorane kä gä cicio akä ambä rä a kå må ria gä u gä kä nene rä nä kä a mbeca cigana haya gä kä ngä nä kä a mbeca cigana ona wanyita tondå kä a må themba å cio cikarä te hau na let me tell you å ndå nä waguo gå kwan o tene å menye kwä na danger kagui karä ka nyå mba ä yo rä kagui rä gakomete atä na hau rä ngwä cia kaigua nä guo kamå geni rä gagä å ka karä kehona gä cicio-inä gakä ndå ka karä kehona gä cicio-inä rä rä a kehonire gakä kwä na ngui ä ngä gå kå gakäona kwä na ngui ä ngä na nä ko gatå raga gakä ruta mä thangiri anyita gatiraya nä ko kararuta gakä ruta mä thangiri gatiramenya gakä rä a nä yaruta gakä rä a nä yaruta kagamba gakä igua ona rä a nä yagamba wanyita må thuri å cio akä mwä ra atä rä rä atä tareke tuone wanyita atä tareke tuone å rä a gagwä ka nä batirä bona å guo ngui ä ro rä maica mayo rä ndä rä ona gä cicio na ndä rä eyona koguo na ndä remenya na nä ciambä rä ria kä mbara yambä rä ria mbara nä rengä gä cicio-inä må thuri akä mwä ra tareke tuone ndagä ka temå guo rä nwanyita gakä rå gä ra ä rä a ä ngä gä cicio-inä gagä kä gutha kä agå tha thä nä hakä rä å ndå å ngä nä gå kua gä gä kua må thuri å cio akä mwä ra atä rä rä reke tå gå re kä u arä kä ho kä u gä akua akä rä ha må ndå mwega å cio akä rä ha akiuma agä thiä atä reke tuone å rä a gekä gathea
Egwika. Reke tuone egwika atia. Egwika. Rĩu rĩ, no amenya nĩ athiĩ na mũtumia nĩ arakara. Tondu wona ndanagũrĩrwo gĩcicio kĩrĩa matigwo nakĩo nĩ frame na icere. Mwanake agĩkiumia na agĩgĩthiĩ. Na ũhoro ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Aikarangĩte akĩnjĩra atĩ thutha angĩruta mweri ũmwe o endagia icicio. Tondũ anjĩraga nĩ ciagũragwo. O mũthenya ndagakwendia rĩngĩ ta igĩrĩ. Koguo nĩ akoragwo rĩngĩ na kabaida kega. O area icio rĩ, ningĩ magĩcemania na mũtumia. O ũngĩ akĩmwĩra rĩu rĩ, gĩcicio na githĩ ndũrakĩendia. Akĩmwĩra nĩ sawa. Mwanake rĩ na me barabara-inĩ, handũ kabarabara-inĩ. Na me barabara-inĩ rĩ, mwena ũyũ rĩ, hena mbũri ciohetwo irarĩa kĩ? Barabara-inĩ. Nyeki. Irarĩa nyeki hau. Akĩiga gĩcicio thĩ. Na hakiri ciũke. Anything. Makĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrĩa story. Na mũtumia akĩmuonagia gĩkĩ nĩ kĩa 2,800, gĩkĩ nĩ kĩa 15, gĩkĩ ciũkĩte ũguo ũringana na frame. Wanyita? Gatagatĩ ka polisi ciohetwo hau rĩ, nĩ harĩ na ndũrũme. O agĩtarĩria mũturumia rĩ, ndũrũme ĩkĩona. Hiko arũgamĩte icio haha kando. Rĩu aronia mũtumia iria ciaha. Nĩ mũmwe ya gwĩoro. Ndũrũme rĩ ĩkĩona. Ĩkĩona ĩgĩcoka na thutha. Ũrenda tũrũe? Ĩni ĩkĩona rĩngĩ nĩ acoka na thutha. Ngara gũka. Atigĩire wĩra ũcio hau. Ajarĩ ũrĩa mũico. Atigĩire rĩrĩa mũico. Kwendia icicio. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩtigia. Ndũrũme rĩ. Kĩona nĩ yacoka thutha. Yacoka thutha kĩona. Na yacoka thutha. Yacoka yegeta. Bas. Icicio iria ciothe akuĩte rĩ. Ciatigirwo ciatuĩkire frame. Iria ciothe akuĩte. Yokire hĩtũkĩte na icicio. Rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ. That was the last time. Arutire wĩra ũcio. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona no kwaga kũmenya tondũ ona hĩndĩ ningĩ endagĩria mũtumia ũngĩ. Akĩona ngũkũ njogoo ĩkĩmemia ngũkũ ĩngĩ gĩcicio-inĩ. No hĩndĩ hatirĩ kĩndũ gĩakire atĩa? Gĩakuire. No ũhoro ũcio gĩikara ũkĩmumaga mũtwe. Rĩu anjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrakire ndĩrona ta ndĩrĩenderia mũndũ wĩna mũrũthi. Ngĩtiga andũ arĩa mena gĩcicio magĩkũra tondũ ũgĩthiĩ ũgakora mũndũ nginya he mũndũ wathiĩ na mũirĩtu nginya ambĩrĩria ũkona nĩ erora ũguo acoka mwĩra reke nĩ ndĩgũra rĩngĩ. Ndĩgũra mũthenya ũngĩ. Erora ndĩgũra mũthenya ũngĩ. Icicio mangĩũka mũndũ aikare agũtarĩrie rĩ, you'll be surprised and amazed. Icicio ti kĩndũ baithe atĩ ũngĩthiĩ atĩ ũikare thĩ ũkĩiga hau. Atĩ ũikare thĩ ũcirogamie ũguo. No cikunĩkanĩirie ũguo. Tondũ ũramenya kũrĩa nyamũ ĩngiuma. Ona nyau. Ona nyau kana ũigue mbĩa. Ona mbĩa ĩngĩ rĩu. Ndũĩ thĩna wako kũhutia hanini ũguo kĩngĩtuĩka nĩ kĩa gũtha thĩ nĩguo nĩgĩatũka nĩgĩakua. Ĩtikoragwo na ũndũ ũngĩ. And he told me to say hi to you. Nĩndageithĩka mũno. And now he's in another business. Rĩu endagia mahiga maya metagwo kamba moja. Nĩ broker. Nĩ mwendagia. Anjĩrire na handũ aronire gakĩrĩa. Gakware. Ni karaoke. Ni warakera Betty, wewe simama hapo. Anatembea vile. Mimi nimekuja na constitution iko kwa mfuko, nataka tuisome pamoja. Hapa pens. Ile ngwezi aenda wageke atiriri. Wamethie through. Wamethie through. Tondũ ndĩraigua mahaba imemjaa ndani ya mwili. Na mũndũ ũrĩa kĩũria haha ndona nĩ wega ũkĩ address. Na mũndũ raiga atiriri haha. It's a very serious question. Na nĩ kĩũria andũ rĩngĩ na rĩngĩ magĩkĩnyita na njĩra ĩtiganĩte. Aroria, I have a question. Akoria ni poa a man aged 26 years old to marry a 38 years woman.
That's the question. Egwadikite. Inamba yake rikite na 708. Yes. Na rito track igwire maragire wenu muri koragwo na anti Jamai Magu. Udakiwa ni etizo in the area of expertise. Jokie de takansura kana jokie de tukihumuka. We tikira irato ya kansura. We no aigira gite kia de bari. Merutera migoro mikie misega ine riu. Aroria tiriri kana ni wega mwanake kana mundurume wa miaka 26 kuhikia mutumia wa miaka 38 niguo niguo arori. Riu horo wigie kihiko na miaka ri hatire handu tungiuga ati hokanagira ni tondu kindu kiria kia bata muno na kinyitithanagia andu eri ni kindu gitagwo wendo na ngikorwo wendo wiho ni uhumbagira maundu maya mangi mothe nginya miaka okay to no uhikie wa rika riaku riu ndi kansura no uhikie uyu wa rika riaku na muremanwo niguo kana uhikie munina nini gugukira muremanwo ni tondu maundu maria we hihi ungikorwo hakiri ni kuri andu makuraga hakiri gakura mbere niguo na ugakorwo ati wina wendo ucio wa kwenda mundu uria koguo inyu ona riria muracemania ri uti handu murarĩrĩria horo wa miaka kira kia mujitithania ni wendo yo na mundu inde takaiga age is just but a number na ugite oguo na undu cio ukirorwo kaingi na kaingi ri age is nothing but a number uroragwo mwena wa mundurume mundurume ni wĩragwo ndakũraga na tari ungirora wina miaka 38 no cio wina 26 ri matiganite na miaka 12 o ne kuga ati mwanake wa giciarwo ri muiritu ari form 2 Arika 6 agati kiro oru muno na tie guthukia muno ka 6 tie oru muno dali form 2 Dari form 2 Wari form 2 Azala kira 6 agiciarwo mwana kia agiciarwo Regua na 26 timwana reka njuge atiriri thiini wa exposure ya muturire ri we no mwana akikiro wina 38 tondu o wina 38 ri mai maingi ni mahitukire rungu rwa ndaraca ni atuikanitie ngongo na ngongo le ya kumuteithia ku grow up to nginya amuteithie no akorwo ni kumu-use roko ni kumuhuthira ni hakwa ikoni kuri ngiuga atiriri no njuge na aca Wanyita na aca wanyita ri nigetha ngiuga ri gucoka mwana ucio waku aca no njuge atiriri kaingi na kaingi ni ukoraga atumia makurite riu okoni mutigite na miaka iyo ri ni ambagia gucompatronize na agatiga kuona undurume waku riu thiini waku we ani na aca ri by the way ucoke menye kihura miaka iginya 40 kindu hau uguo ri ambie kugia na imbalances cia mwiri na we ndio niguo we atua prime No, we are sorry. But to an extent, that is biological. To an extent. Tutiko watu ile usauti. Mane kuothi yaka kai. Wajita. Mundu akija bote ndio arutika botimia tikija bote weli. Etika lele. No, kama auto ni grow up. Yes. Leo mwanake uyu nake ri ni hindi arenda ku experience life ya muturire okoro ni anake riwa yake ri uri ni arenda happy here and there. Wanyita itondu riu okore kamusara ni agia kamusara kegega exactly hau ni arenda kamuchezo here and there ni arenda ku socialize na andu angi here and there na ngindo kuona agakinya gacereirwo ni arenda atiriri ona kuiguaga menungo engi ya colons colons ingitigaire amenyerete gwake tiko eno amenyerete amutumio kana muiretu ucio akiri nake no eno tumaundu arenda wanyita ni arenda gucererwo ni kwenda ndunda hari kidogo kudonjo na wanurege ndirona ndakera yule ule ni ndarezi wa meguseto agore buroti make aloi what you grow up mwana miaka 26 ri thini wa bururi wa Kenya ri ndagu ukorwa giciria gwaka aca
Asa. Mwana wa 46. 26. Ndaguo korwa giciri horo angi. Kugwaka. Ndio aromera habwega kuthera hari othe ri. Exactly. Riu otaru ko ni mburu wakwa ri. Ndiratara ri. Ige mwira atiriri. Ni atonye okuo. Akauma na report. Akagutwira. Mburu yego akiriwe. Agioka ngore mburu wakwa njiri atiriri riu baba ri. Uyu ni nyoneta mundu. Nona nyabire mwireri ni urika ria kwa pioya ri. Adoreta. Uyu. Ni wera borio. Ore baito bua. No, ai kongo ni gona wega. Era terere. Ure ogwa ni kuona. Ai kore ni ri baba andu ona nginya rata kwa ingi ni makoretwo makiaria horo ucio. Ndimwire atiriri ndagathikiriria andu. Asisikiza watu. Yes. Ndagathikiririe. Tondu agikone kota gu conform ri. Nwanyita. Yes. Okone kota gu conform with that 8. Yes. They don't have a problem. Nwanyita. No cio nyina ri. Kana mutumia oyo ukari. Mutumia oyo wake ri. Na nyina okeri. Nwanyita. Mamu wa bururi wokeri. Ndwene rika rimwe. Mbekwarie story wega muno. Ona wenu ame mutumia yake amulata. Marara gihoro wa athuri aya itu nao. Ego we arĩrĩria we na mũrũguo. Tũrarĩrĩrio niĩ na my son. Othe makorwo mahana-inĩ. Okorwo nĩ ekwenda gũ-conform, I don't have a problem. Yes. But problem nĩ ũkaga rĩu na the expectations. Wĩna mĩaka 26. Yes. No ũrĩngĩ na 38 and it is the woman who is 38. Yes. Here, no anyita. Ũmenye mũndũ rĩu arenda gwĩka atĩa? Arenda gũsetũ. Nwanyita. Okorwo ndarĩ mwana on the rush. Yes. Agie kana. Ndukuona. Yes. Na ndarenda ciana ici gukorwo ati ti cia mukomboro. Ati thuru out. Yes. Ati ne mukomboro. Na we na 26 ri. Ni we arenda guthie kuigua kuiva ri. Maraugira matigucoka kuhura nyimbo mekage atia. Na wone ugo gukikara kiabuta gukikara gitari rwimbo. Gikikara atia gitari rwimbo. Yes. Urenda guthie ku ugacoka ningi ukira kirite ukaigua gwiki kihingurwo ngongu. Kwina bacia ngayuma ku rooftop agaku. Yes. That's the thing. Ureciria horo wa kugura Subaru ina nginya ikiria ina mu5 uria munene. You see? Nyamu kuhota ku backfire gwitagwa nyamu ya na ku backfire ringi icio. Nona nyamu icio nicio Mwanake riu agikorwo akiririria thaici. Yes. Wanyita. No riu ni hacoka hatuika atiri ni hoka mundu ungi urenda riu kugarura cioneki icio ciake ciothe. Wanyita. Amwire atiriri wagu ukorwo giciri uria ungigura kieya progressive kundu kuu ni njigua kwi akombori aingi muno tondu akui na town. Ukira Mwanake wa 26 ati horo akui andu aingi ati mangikomba akomborire. Alali gugu ndita kuga. Aigo ni ngano iri kuri u arande. We na arata ake aria maririka rimwe uria maundu maria maikaraga thi makaria. Na we uka kumwira horo wa kugura cia gwaka. Ukimwira horo wa money market fund. Ai. Karigu atiriri. Ai. Lendo iyo. Nikeke. You see? Yes. No, aikorwo ngoci ciao ni iratwarana ri. Atiriri. What's the big deal? What's the big deal? Yes. Amwoe. Na ona angĩkorwo mũtumia ũrĩa nake nĩ akũhota kũmũrehe rĩrĩ gĩkĩro kĩu rĩu no nĩ mũtumia na wĩra mũnene mũno wa kũrera mwana ũyũ nĩgetha akinye gĩkĩro-inĩ kĩu meciria make macenjie kuma 26 nginya around hau 35 na menake tũtũ nĩ tũkorwo twĩ tũrui no igua amũikia mĩaka 5 mĩaka 8 wacoka igua nĩ amũte na akaigaga atĩ nĩ hĩndĩ aramenyire nĩ mũkũrũ na amũteire na twana twĩrĩ tũmĩaraga thikũ rimwe na rimwe agaũtumia kau akaũndũ kau karandereire ihinda na hĩndĩ rĩu 46 atigĩtie na acũnĩrie half century. Yes. You are getting it. So atikoragwo atĩ no horo atĩ wa mĩaka is all about the goals. Nwanyita cioneki cianyu na your dreams nĩ iratwarana. Okorwo itiratwarana ri no hakorwo hena thĩna mũnene na sacrifices by the way tondũ menye Mwanake ũyũ rĩu ena 26 ri ningĩ okorwo nĩ mũndũ wa ndunda ndangĩgĩthiĩ na mũkũrũ ũyũ ndunda-inĩ ĩyo tondũ rĩu agĩthiĩ gũcemania na rika rĩa mũthoni no makarigagwo atĩrĩ kagĩũkire na ũ
Kana we ona metha-ini ndagĩkorwo arĩ kũvota mũtondu tũirĩtu tũtũ nini tũraikara tũkehanĩrĩra matũ-inĩ. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩu ũngĩigua gĩthemba gĩkĩ-rĩ, most rĩngĩ ndĩkoragwo ĩ wendo, ikoragwo ĩ harĩa tu kũhũthanĩra, no anyita, na rĩu ũkaiga mwanake ũyũ nĩ kũbugwa, amefugwa, no anyita, ena possibility ya kuga nĩ kũbugwa amefanya nini, amefugwa, no angĩkorwo nĩ ũhoro wa kĩhiko, ona ejendeni waku angĩkũrehera ta ũyũ-rĩ, ũkũmwĩra rika kuo mũriũ, nĩ ũgoka na report, nĩ ũgoka na maandĩko na ũingĩre ko wĩ open minded, tonya kuo open minded, ũrũmĩrĩre ngoro yaku pio, tondũ otha icio no ũkĩte ũmũrehete ũguo no ngĩũka ũnjĩre ona ingĩkwĩra atĩ haha nĩnjũĩ ndingĩgũcenjia, ũtangĩkĩmũcenjia, ndũngĩmũcenjia, we okorwo nĩ ngoro yaku ũrũmĩrĩire igĩra kuo, korwo nĩ gũkua thiĩ gũkua ndũĩ no ũkĩmũcenjia ũkĩmwĩra mũriũ rĩu haha-rĩ, ona kũngĩthiĩ atĩa-rĩ, ndũgũkua ngĩonaga, no ũmenye athiĩ rĩu kwa experience maica mangĩ rĩu, na akwĩra we nĩwe ũcagũrĩte ũguo, nginya ũkamũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe ũrakũthikĩrĩria gwĩka ũguo, akwĩra aca baba, niĩ ona nĩ ndamwethire, ona nĩ ndamuonire, na nĩandegete ihinda iraya mũno, alikuwa amenikataa moro gwe rwa rakejira ngarĩrĩ ahũrĩte rũthĩa njeki wega thikĩrĩria ngano ici akirĩte ũguo akoragia na ngoro atĩ ũyũ mũtumia njĩka atĩa mwana nderete haha ndangĩronire tu andũ a rika rĩake rĩu mapiũ, ũguo na githĩ ti mũtumia wĩna mwana ũngĩrahikio nĩ mwana ũyũ wakwa ahũrĩte rũthĩa njeki. But let me tell you, the problem there to go waigua ndakwĩra macokaga rĩu kũrealize later, mũndũ ahũra mĩaka 44 hambĩrĩria rĩu mũtumia nĩambĩrĩria rĩu mathĩna ma you see the mwĩrĩ wake na changes ciake no that, no anyita, rĩu mwanake nĩegũikara mbere na agakiragia arĩa angĩ kamera we niĩ kũrĩa ndĩraumire irima iriku, huyo mama ameniwestia time sana by huyo mama ameniwestia time, ameniwestia time, acha niseme ameniwestia time. Wacha nikuulize Jonte, alafu sasa uliacha hata hiyo mansion na mlikuwa mmejenga? Tulikuwa tumejenga, lakini wacha ni isare by the way. Kuna watoto wangu wawili, wacha ni isare. Sasa umeacha mpaka how utaenda kuclaim your home? Kiage sasa mimi narudi chini. Kiage. Hii mambo ya kuangalia juu sasa naona inanitesa. Lakini sasa hata unaniambia wewe ulinunua ploti alafu mkajenga na akakusaidia kujenga. Sasa God yuko Sintabai ingine nini wewe? Acha kelele. Acha kelele, acha na mimi sasa ni experience ile life nyinyi mmekuwa mki-experience. Mababy wadogo, wasichana watoto wadogo. Nimekaa na mzee sana. Hapo tayari mzee. Ngori wala ita. Watikana 12 years. Kwa tereri. Oyo na sasa mlifanyana nini? Sasa unaniuliza tulifanyana nini? Hii kelele throughout bwana. Na ni kelele mimi sikuwa na experience. Huyo mama ako na kelele, wacha nikwambie siku hizi. Ni kelele tu kidogo hivi, makelele. Tisijui nilikuwa na akina nani. Hebu imagine kutoka tu hivi na gari, masimu. Mimi siwezi ishi hivyo. Hata game huwezi kuja kuwatch game vizuri hapa. Anataka tukae hapo tuwatch na yeye. Ukimuuliza Arsenal ni gani hata ajui. Unajua utamu wa game bro? Si unajua utamu wa game ni nini? Sababu game ni kwa pinyo mlogereria muli ati mwena nagi. Arakwera mwana na mubira nyumba kamuria. Na riu Arsenal ni ya. Akaiga no agacio magutha mubira. Arsenal kaige mekagira redia karo. Tio mena redio muthe. Akaiga no agacio agutha mubira. Cio niwe wa Arsenal. What sukuma? 2 kids along the way. Miaka 5. Me hawi. Twana tu hau. Vijana wao wana quit. Akauga ati arenda guthi kwambĩrĩria mũtũrĩre wake afresh. Hata hakuna kitu yote nilibeba huko. Nacokaga nginya kwao. Yes. Era ithe ndokota mwana ũrĩa wa kĩrĩkanĩro baba. Kũra ndĩrorĩte. Ndoka. Andũ othe rĩu makirĩte ũguo mamũthikĩrĩirie. Kwao. Nginya njina.
akirite wathikiririo nyina hingo arauga kai mwana akwa no ihinda inene kunyita uria ndiraugaga akoria atiriri akoigwa mambu aiga atiriri Amwangi ndakwirire atiriri ni ingeturia iru hoere undu ngai wakwa ndari andirika mane mahoya hi ni maombi mane mahoya hoire mwana uyu wakwa for 5 good years itegutigithiria tondu ni ndonire from the word go ni ora kura kura kai mutumia ucio wake twatiganite na miaka igana akendigite na miaka ngimutigite na miaka iri itho wa Mwangi acoka okakanjoera mwana nawe ogakira na nginya kigwa te ukiuga ni wamala kurathimo rathimi atia kai uri uturaga muoyo uronire kiria we utangiona ajokeria mwana wakwa ha yes ni hoya ni hoya Muriu ego Muriu riu wambe uhorere oro uguo na ndukahanyukirire muturire ringi ndugatengerere life ringi ndugatengerere ihenya ringi uthie kahora uthie kahora na riu ni reke ngwire no ngikara miaka ingi 10 ni utari na mutumia ndukaigua ngiaria ni ndukaigua ngiaria akamuririkanagia ati riu nona ni hingo wakinya thata wanu riu hau uri riu niho bataire gwiciria horo wa mutumia watha kairitu kega ka miaka 25 mundu mukuhotana ni ndona ndiroragia nyumba ino riu ri mwana wakwa athire ningi kurerwo ringi no rarugaga nete utaragikagirwo ni nduragithambagio I be tell you, yes, for a woman, musiari, it is painful. Yes. Mutumia nyina wa mwana ri aitha wa mwana ndo ni akiraga kona aitha wa mwana katara ko there is money involved ona aitha wa mwana ni akiraga kauga kazi endere kazi endere kaende